Thank you muno an rwimbo rwitagwo gikombe mitambo-ini ya Kigosho FM hwaini mwega ni gitwa barothi wa thae ndikire wiki studio mutheri muthenya wa Monday as usual na kwa holiday tukaragwa na testimony Monday na no wega ngikwira twi live kuria mwena wa Facebook kwa tukira page ya Kigosho FM Kenya na nigi barothi wa thae page tukirio live kuria mwena wa YouTube watukira barothi wa thae channel guo subscribe na ukorwo ati ni ugukirorera kuu ndu wandu ekuria diaspora na nikigukirio na Kigosho FM radio app wewe kuria diaspora no tuthikiririe kwetukira Kigosho FM radio app nigikuri na website www.kigoshofm.co.ke makaria muthana utwaririe kwetukira kuria Twitter @KigoshoFM Kenya @Farothi Kenya na Instagram @KigoshoFM_Kenya udumwe na @Farothi wa thayo. Good. Hwaini umuthi ndiri wiki ndina muthuri umite kuria mwana wa Naivasha kuu ni Nakuru County andu na Ikuru mugeithike na ndino mwe wanyu hwaini wa umuthi ari na rugamo rwa mwanya muno na igiuga rwina kiaha ni tondu riria mundu rume aracakaya na igwekana ina kaundu kana mugia ona bururi-ini ukoragwo ukimaka no ngwenda mbe tugeithie nigetha tondu niwe mwene uhoro we oya video iria ikuria Facebook uci teithiririo na uria utangihota kumikinyira akorwo akimiona kwetukira YouTube kana Facebook. Karibu sana mugeni wakwa hwaina umuthi ukigeithie muthikiriria nigetha tukemberia hau Mr. Anthony Mwangi kuma kuria mwana wa Naivasha. Karibu sana. Asante sana. Muthikiriria ndakugeithia. Nikuwa nira hanini. Muthikiriria ndakugeithia. Njitagwo Anthony Mwangi kuma Naivasha. Hanini. Njitagwo Anthony Mwangi kuma Naivasha. Anthony Mwangi uciarirwo ku Naivasha. Ndiciarirwo Naivasha ndaciarirwo guku Nairobi. Handu hetagwo Kitasuru. Kitsuru. Kitasuru. Uciarirwo Kitsuru. Okay. Nikuo kurererwo na guthoma kana ndereirwo kundu tofauti guku Nairobi Murang'a Nairobi ringi tugathie matura ma Naikuru na tugicoka guku Nairobi nikuo ndanjirie riu muturire wakwa. Guthomera ni guku Nairobi na kuria Murang'a na no Nairobi na Gorika Primary School mwena wa Naikuru. Guku Nairobi wathomeire high school? No, high school ndathomeire Kiambu. School wetagwo atia? Senior Chief Koinange. Warikia uguthie naku? Guteithia mami mawira ma nduka. Handu ari na nduka guku Dandora. Kikiruta 92 tondu ndarikitie form 491. Na 93 ngithie CThet Fiber Thika. Kiruta ta mwaka. Data 94 ndajoinire hoteli imwe rio guku Nairobi. Tutekugweta. Tareke gwiciri twambiririe testimony itu hau kuma riu riria wa join na woka ku join atia thiini wa hoteli yo tutekumugweta. Hoteli no ndajoin after kwaga guthie college. Tondu he man kwa ni promisete ni akundwara Kenya Polytechnic. Na so riria ndagire guthie college iyo tutiguithanagia na baba tondu ndetikagia man no aheni ni akundwara college acoke arege. So na ni ndathikagiriria mami na baba makiaria. He my brother wekaga study 8. So ni ndona ati na chances cia guthie college. Na riria ni ndacokire ngiria rais ndika join Kenya Poly. Na nĩrĩo rita rĩa mbere ngwamba kweherera baba nyambe thiĩ kũndũ Naikuru. Na nĩ kwĩhitha ndehithĩte. Rĩu nĩ ndacokire ngĩgĩcoka na ngĩmwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte thiĩ.
tikagio na gatari ndirahenania tondu munjiri ni akundwara bururi athiete after kudipromise ni athire no ndaugaga ndari guku. Later 93 after synthetic fiber ndakijoinire hoteli iyo na ndajoin hoteli iyo ndajoinite February 1994 ndagikianjia wira kawaida na ni ndarutire wira ndirutire na haha niho da flashback maundu maria ngereire haha niho ndanjirie mathina tondu guokaga andu tukama train wira na makanenehio na magatuika anene akwa. So after ni ndarutire hoteli iyo kuma 94 to 204 though ndatigite wira June 203 na turi o wira-ini guku ni ndendire kumenya niki gitumaga andu aya mapromotwo na heo promotion na we uri o haria wonki na nie ndiri o haria ndokire. Na most of the time ingiathire kuria ndatwaragwo shift yo tuku shift ndarutire ihinda inene muno na ndari na family nini tondu niguo ndakoretwo ndahikania. So ndathie ndoria ndatwaragwo shift yo tuku tari ihera ri ihera titari ari ihera na ni ndathire ngimenyera ingiamenyire shift ni rathondekwo ndaugaga ndarutwo tuku no ngutiga wira. So ndacokagio tuku niguo ngitiga wira tondu ngwicio uguo niguo aria mekaga uguo mendaga. Na ndi shift yo tuku ni ndageragia kuria aria twinao nikio gitumaga mathi na mbere na nie ndirathi na mbere. Niguo hakinyire makinjira he maundu mekaga na nie ndiekaga. So umwe ni anjuririe kana no nyone 2,500 na ni ndendire kumenya 2,500 ni ciaki ni akindariria akinjira wona wanengera mbeca icio guthie kwi mganga na maundu maku meguthie nyue. Na hotel industry kwi department ci mbeca na kuri itari mbeca. So andu aingi matengeragio department icio na riu aya ndiroria nio maranjira uri uguka department teno turi tondu nie most of the time ndarutire department ya cleaning na gutiakiri na mbeca. Ngiuga mbeca ndiramean gutiari na tip ta department ici ingi. So reke njuge nie mami na baba ni akristiano na nderetwo na ukristiano. Undu ucio ndiawendire no no anyanjiirie uthu tondu ani mamenya uria ndoria ni amenya ni ndamenya thiri ciake. Na hindi imwe turi utuku twaingagira shift ya 5 tukauma 1 rucini ni kwari manager watugiaga muno. Ni mathire mucemanio na makidecide ni me contribute mbeca niguo manager uyu akome. ati ma contribute mbeca nigetha akome mathie magire indo kuria mekugira kwa mganga na manager uyu oke akome. Kejuge hanta ndairwo maio tondu ndiamenyire magithi mucemanio ndonire makiuma na ngigua morania tumwire tumwambie tondu twari mix ya kabira. Muthuri wari Mugikuyu niwe wokire akindariria akinjira handu akinjoya akindwara keheri-ini na akindariria uria mabanga na ngigua guoya na ria ndaiguire guoya ni ndeciririe uria ingiika ndikaingire undu-ini uyu. Uguo ni kuhithuririe thiri ni ahithuriirie thiri na ngiciria uria ingiika niguo ndikaingire undu-ini uyu tondu already ndaumenya na ndamenya no kunyongerera uthu uria twari nao. Ni ndathire he supervisor uria twakorwo nake utuku ngimuhenio ndio wonie ndaingira wira mami witu ni okire na anjira kwina thina mucii na anjira we bothi wira uke ngwire. Ngikimwira ndirenda uhe thiku 6 nyambe thi ngakimenye tondu no nguthie mucii tondu aciari akwa ni makoretwo marirokete magathie North Kinango. So ndioyaga ati niguo nyinuke no riu ndoyaga niguo njeherere undu uyu.
nĩ ndakĩandĩkĩirwo thikũ icio na ngĩthiĩ, no ũndũ ũcio nĩma nĩ wahapenire tondũ ndacoka ndakorire kũndũ manager araingĩra akarĩa supper agakoma na arĩũka gwĩtwo rũcinĩ nĩ manager ũyũ ũngĩ, na ngĩkĩbahatika ndiajoinire ũndũ ũyũ. No rĩta barothi haha nĩho hegũka kaũndũ, nĩ twanyuaga cai ũtukũ thaa 8 na mũthuri ũmwe akĩnjĩra ugaga nĩ nyendete ahiki, nĩ aganaga mũno ũrĩa endete atumia na airĩtu, no augaga nĩo mamwendete, akĩnjĩra toka wone. Tũkĩingĩra handũ wabici, na rĩrĩa twaingĩrire wabici niĩ kĩrĩa nyonirie nĩ kanyoni. Nĩ kanyoni? Ĩĩ kanyoni. Na ngĩmũria kanyoni wake, ngĩciria tondũ harĩ ndirica ya nja kaingĩrire kahingĩrĩrio, na ngĩciria gũkanyita. Rĩrĩa ndakanyitire ndaiguire ndarigicĩrio nĩ kĩndũ kuma ngingo kinya magũrũ, mwĩrĩ wothe ũkĩohwo. Mũthuri wabuatĩte one kĩrĩa ndĩronio ngĩona we no mbu arauga, no niĩ ndirona kĩrĩa kĩnjohete. No we nĩ arakĩona? We nĩ arakĩona. What do you mean? We nĩ arakĩona. Na ndauma hau rĩ nĩ ndamakire mũno, ngiuma rĩu na ihenya thutha wa kũriricwo harĩ situation ĩyo. Ndakinya nja rĩ, mũthuri ũyũ nĩ atarĩirie mũthuri ũngĩ, ũyũ rĩ ekũrigicĩirio nĩ nyoka mwĩrĩ wothe. Akĩnjũria nĩguo, ngĩmwĩra ndiũĩ. Mũthuri ũrĩa warĩ mwene kanyoni ndĩgetio kanyoni agĩũka akĩmwĩra nĩ ũkwenda kuona? Niĩ nĩ ndageririe kũhiũha ndorete na kabuti ndikonio rĩngĩ, no ũyũ nĩ athire sinki-inĩ na akĩigĩrwo thĩ, na niĩ ngĩigua auga mbu. Auga mbu nĩguo security officer wokire akĩmũria nĩkĩ, akĩmwĩra mũthuri ũyũ rĩ ena nyoka. Mũthuri ũrĩa arĩ ona ũrũme akĩmwĩra nĩ tũthiĩ ũkaheane ndeto icio weka atĩ wona. Maingĩra wabici ona ndigwĩciria nĩ macirire tondũ thutha wa ndagĩka ta 5 tuonire o andũ othe mauma, na ngĩigua merana niĩ ona ngũragia tũngiumĩte hau tondũ nĩ mayuma kĩrĩa nyoka. Rũcinĩ nĩ twetagĩrĩra mbeca tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩhagwo by cash. Twetereire mbeca, mũthuri ũcio nĩ athire handũ akĩruta kanyoni karĩa mũhuko na agĩkera kainũke, gakĩrũga kuma harĩa twarĩ kinya staff gate. Andũ makĩonaga? Rĩu niĩ na andũ aigana ũna nĩ tũrona. Karũgama hau agĩkwĩra nimekwambia uende nyumbani. Noguo ndikĩũĩ kana nĩ gathire rĩu hau ndingĩheana tondũ nĩ kombũkire na gagĩka atĩa. Na kuma hau nĩ ndacokire o mwanake ũngĩ akĩnjĩra kũndũ gũkũ nĩ gũkoragwo kũhana ũguo ũronire, na andũ aingĩ nĩ a maũndũ mau, na rĩu ũngĩkerwo purumutwo ũterĩtwo gĩtũmi ũkoria. Tũraria ũhoro wa mũkawa wĩ gũkũ Nairobi ũrĩa tũtekũgweta. Mũkawa mũnene. Rĩu na thutha wa thikũ cigana ũna he rũgano rũrũ tũgĩtwo wabici, ũrĩa akĩpurumutwo department ĩrĩa arĩ, na niĩ ngĩũrio tũraugaga ũguo atĩa. Niĩ twacoka wĩra ũtukũ ngĩũria ũrĩa wanjĩrĩte we ũrakĩheaga ũhoro ũcio ũke ũthiĩ ũgathitange. Nĩ akĩnjĩrire ũrĩa atĩ kwĩ maũndũ magĩkĩkaga matũmire nyone nĩma kwarĩ maũndũ mahanaga, na andũ nĩ metĩaga ũrĩa majoinĩte tuge FreeMason, na ũkerwo ũtangĩkajoin ndũgateithĩka. No njuge o ũrĩa ndathiaga ngĩmenyaga maũndũ gũkũ thĩinĩ wa hoteli ĩno, noguo ndathire ngĩgĩa na ruo na gwĩkwo matharaũ na kũhinyĩrĩrio, tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ gwakinyire andũ makĩongererwo mĩcara, na niĩ tũrĩ andũ atarĩ tũtiongereirwo. Rĩu na ndiarĩ na mũndũ wa gũcare tondũ mũndũ ũrĩa warĩ my best friend ndetĩkĩtie nĩ baba, na rĩrĩa ndathiaga tũkaria nake nĩ anyonagia hatirĩ na ũhoro, na ũndũ waumanĩte tondũ baba nake akoretwo atiga wĩra na harĩ ũndũ wahĩngĩcanire, ngĩtuĩka nĩ ngũrũgamĩrĩra brother ĩmwe wakwa gũthoma. Koguo rĩu onaga ndĩna mbeca ona ndaranyita ũrĩa ndĩrauga, nĩ ndageragia kumĩra ũndũ-inĩ ũyũ. So nĩ twathire ũguo
gwiciria 2 or 3 gugituika kwina target fulani cia bomb thiini wa bururi uyu na niho twanjirie kurugamio wira na maundu yani igiwa maundu mari funny tondu nie ngwamba heo marwa njirwo ndajoinite wira 1988 of which 1988 ndari form 1 no ngugithie ni kwa ni atia kurathie njirwo ihikiki no eventually ni ndarugamirio wira 31st May 2003 na ndiambire kwirwo ni atia ndekire no rita ni ndacamonirwo cira na ngirwo ndabutwo tondu ndaumire wira Saturday rucini ndi muriu na ngithie off na ndiageirwo guthie off. It is very true ndari muriu tondu tungiarutire wira ni twaheagwo cuba 4 na koguo ni ndanyuite na tini ni aingi although ni ona ndianyuite o ni ndanyuite ngi ndaigite tondu manager twarutaga nake ndari friendly na ni ahitite no nginya akabuta so nie ndiakionire gitumi to gutire mundu utanyuite na twamenyuagira staff cafeteria nenda thutha wa guciranga ni ndateithirio ni secretary wa personnel thiini wa hoteli ino akinjira Mwangi no atura ucirite ni maditaminite gukubuta the best option ni uthi witikire cira urihwo kirio kuona we winuke na ngigithie he munene wakwa ngikimwira ni ndetikira thitango icio ciothe thitangitwo njira uria ngwika kijira ni wega wi mwanake munini by then ngwicia ndari 33 32 years so na ngikirihwo mbeca ciakwa na ndina family ndio ndari na ciana 2 though currently ndina ciana 3 na riria ndarihirwo mbeca ciakwa ngikianjia gustruggle guku Nairobi no tutieritwo ni kubutu tondu na ndaneo marwa nderitwo tweterere hoteli irahingurwo Uganda na ni tugwitwo tu join wali jire moya gwetherwo jano cia gubutwo after kukinya December 24 ndajirie kuhanga wira na ngithie interview itagwo Nairobi airport services nurse na ria nderirwo nga report wira uria wanjirire ndacokire gukora ona ndarenda kunyona na ndiwe niki gwiciria barothi ni undu wa kimako kiria na situation iria ndari nacio rita ndacokire ngidevelop ndaugaga ndio ni githuri kirandura so ndathie he ndagitari ni anjiragia kwanyu kwi mundu ya asthma kamwira aca gutire no ni athire gikoro ya asthma na although riu ni ona ndorio na niguo andu asthma mekaga ni gukura gutura aca ni githuri so ngianjia gustruggle ngihuthira mbeca iria nini ndahetwo wira-ini uyu na ndio ndaikara Dandora ngithama ngithie Umoja ni ndacokirie ngicaria wira wa conductor na kambuni wa guku Nairobi na ndathie ndaruta wira thiku ta 2 mbeca iria ciothe nguthukumite nguhuthira na thibitari so ni ndathire thutha wa kuona hindi mwe ni ndehingirire nyumba tondu na family ndio ndina riu ni anake no mari ndina tuhi 2 na mutumia na mami nioka kuma gicagi aukite kurora uria hana tondu ni erwo ndi murwaru ya ndamuonire ni ndaigua ruo muno ni tondu hakiri ciakwa cianjira ni gukua na ngauga niki utuma ngue ndige family yakwa inini uguo so ni ndehingirire na nginyua ndawa ndahetwo ciothe cia asthma riu ona moka kunjuthiriria ni ndakoragwo njetereire gwika ati tondu riu ndana frustration ndabutwo wira ndire mbeca na wira naguo uria ndona no anjia kundeca antu acokire tugithamira kundu gwitagwo Kamuru na maisha magithio na mbere no kwari na mathina tondu ndi kindu hopeless ndire mbeca mutumia no araruta wira araruta agoka akangurira ndawa so I decided gwitia uteithio normally ta mundu kawaida kuri aciari akwa na brother ciakwa one of my brother ndathomithagia ni anduite wega muno after form 4 business angithie ngimahoya uteithio riu ni mwanyona hana uu kuhana uu
no kiria kiari kiritu ni ati barothi hindi imwe mutumia brother imwe akwa nyokire akinjira we hatire gukorwo koragwo wi murwaru ni kwirwarithia niguo teithio ni murwanyu. Okay, ikatombe tukinye hau arithe imwe na kiri hanini tugucokeretha kahinda atari kuraihu twi live kule Facebook kwatukira page ya Kigongo FM Kenya barothi wa thayo page na ningi kule YouTube ugitha barothi wa thayo ni ugukorwo ngitwirira tondu twi live tugwikirio hanini turi he mbiru itiganite tucokererie arithe imwe na 39 mitambo-ini yaku ya Kigongo FM niki tu barothi wa thayo twi thiini wa Testimony Monday rugano ruyuire kiharwo muthuri ugwitwo Anthony kumukore mwana wa Naivasha thutha wa kigiriko kiu giothe kia mira na ona gugitigia hanini kugira kura gwa FreeMason na mathina ta macio ni afuto wira ni arwara thutha ucio riu kwi mucii gwake gwatuika tari ku riu ngui ciamba gucoka tugukorwo tukimurika horo wigie ngui icio cia mucii until today hari ona kaundu gukorwo githeria haha no nituguka nigetha tukiaria icio no wega nguririkane nyuma na ciringi 500 ciaku iria ngukorwo ngiheana ica ikuhi kana ndagika itari kuraihu nguririe thiguku ya umuthi yetagwo atia tene thiguku ya umuthi yetagwo atia tene tanatuo Mashujaa Day kiria ugwika uguthie kuria gwa SMS ya 40964 hau niho kunjokeria unjire A yetagwo Moi Day, B yetagwo Kenyatta Day. A unjire ni Moi Day kana B Kenyatta Day, macokio tume kuri 40964 40964 hau niho ngwenda unjokerie ina ni hatiri ndoge gugatiga kunegeria mbeca no gaguririkanie still a lot mari okuo na andu aya marenda tu o witikie. Imagine kuhotana guku kwa loto urabatara tu ukorwo wiitikitie, urabatara kuoya ikinya ria witikio uge nie ni ngwika na njike uge ni o thoria ngwiraga umuthi ukuri mundu wikaga wira uria tari arute ni guo mundu wikoraga thiini wa wira na ni ugaga ona ndahithaga andu ni ugaga ni ndiari rute wira uyu no ni tundu ni ndetigirire gwika undu fulani nderitwo njike ni mundu kana uria ndaguo ni gwika ndetigirire ndikae kugwa kana go fail thiini wa maisha ikabidi tu ashindwe ama alemewe akiona hapana sitafanya no korwo ni ekireri dio imagine to korwo muthi wa ngiriha you never know na noguo ona loto mundu ri okuya ikinya ria witikio ucio niwe na niko kwira wambiririe thaa ici tiro ucio saa hizi anza sasa. You never know, you could be the next billionaire ukaheana gatari ng'ano riu giki wega thaa inya kwina jackpot ya ciringi 200,000 nona tigiti ucio uragura waya gukunegereria jackpot kana tigiti ucio no uraikio thiini wa draw ya milioni 100 iria gekwo Wednesday ningi no uraikio thiini wa draw ya Saturday ya Mashujaa iria Mukenya maraino kana milioni ngima na agacoka kirocagura Shujaa waku nake akaheo ciringi 250 for free. Kadiri ni umbo wari magunekite na 200,000 cia daily jackpot na kadiri ni riu uria ne administration officer kana officer hadu uria urauga gukorwo akihuthira mbeca icio thiini wa maundu megie githomo nigetha akirie school fees. Riu ri wikira thimu yaku ingire kure kwa M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number wikire 77700 ama wikire kana account number wikire kiugo Kigongo ucoke ugikire ciringi 50 tigiti ucio wikare ukiguraga utekunoga Narok, Joro, Moro na icira ciakuo uratwamukira wega kuhetukira 105.0 muciĩ waku uyu ni muciĩ wa thayo.
Thank you. Ang karaoke nä rwimbo rutũmaga ngoro ya mũndũ igue ĩrĩ na kĩeha mũno, nĩ tondũ na mũini wa rwĩmbo rũu kaũndũ karĩa kĩgereire nĩgetha rũtunge is too painful. Mũthuri ũrĩa ndĩnake gũkũ studio nĩ Mr. Anthony kuma kũrĩa Naivasha, mũthuri oneke na kĩeha mũno, ũkĩmũrora nĩ hihi nĩ marĩa agereire na Ngai akĩrĩ ona hinya. Twĩ live kũrĩa Facebook thĩinĩ wa Kĩgonco FM Kenya page, kũrĩa gwa Barũthi wa Thayũ page, na kũrĩa YouTube ũngĩetha Barũthi wa Thayũ kũrĩa YouTube nĩ njũĩ no ũhote gũtwĩrorera wega. Ningĩ share link icio na kũrĩa Facebook nĩgetha andũ aingĩ makorwo makĩmĩrorera. Ũrĩ mũciĩ waku wa thayũ, twĩ thĩinĩ wa Testimony Monday na Mr. Anthony, ndĩrona wĩna kĩeha kĩingĩ mũno, na nĩ njũĩ kĩeha no gĩa kũrarĩrĩra gwakĩa gĩthire tondũ maũndũ nĩ mathiaga magĩcenjagia. Ta twĩre kuma hau gwacoka gwathiĩ atĩ nĩ oiga ũroneka ndũrarĩ mũrwaru nĩ mbeca cia ndikoragwo ndĩ mũrwaru nĩ mbeca cia brother yakwa nyendaga nĩguo andeithie. Na so nĩ ndaiguire ruo mũno na ngĩthiĩ nyũmba ngĩrĩrĩra Ngai mũno, nake njuge kwa ihinda ngĩikara itekũrwara. No he hĩndĩ ndacokereirwo na itekũmenya brother yakwa ũnjokete na my cousin na group fulani nĩ monete nĩma ndĩ mũrwaru biũ na makĩplan nĩguo na ndwarwo Kenyatta thibitarĩ. No thĩinĩ wakwa ndiendaga gũthiĩ Kenyatta tondũ maũndũ marĩa ndagereire itarĩ mũndũ ũkũndeithia, nĩ ndona ndathiĩ no ngũtiganĩrio kuo. Na so ngĩcaria fare na ngĩthiĩ mũciĩ, na ndathiĩ ngĩkora kumbe baba nĩoĩ rũgano rũrũ nĩ arahũrĩirwo thimũ na akĩnjĩra nĩ wega nĩwoka ona planĩte kwendia mũgũnda nĩguo ngũtware thibitarĩ. Na so ndaikaranga andũ nĩ mokire na makĩnegotiate kwendanĩria mũgũnda. Na ndiathire thibitarĩ, ndaneo mbeca ndacokire gũkũ Nairobi. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia wakwa wĩra araruta wa kwendia gĩtheri na keki. No area ĩrĩa araruta nĩ ara-frustrate mũno nĩ brother yakwa na my cousin. Na okay, in short nĩ mendaga gũthondeka nĩ ũmaraya akoragwo na nĩ mani-pressuricaga mũno. Na so ta mũndũ ndathianga mũhingũkĩra ngamwĩra mũndũ fulani na fulani maranjĩrwo, no niĩ hakwa ndiĩtĩkĩtie tondũ nĩ ngũĩ. No he gũka ũndũ that is 205 thutha wa kuona gũtira succeed ũrĩa marenda, brother nĩ okire akĩnjĩra ona tondũ tũgiaga ũguo ndũkoragwo wĩ witũ. Na reke tuge mũnyaka mũno mami nĩ okire. Ngĩmwĩra mami my brother arauga ũũ, no nĩ ndarĩrire mũno, in fact ndathire ngĩnyua njohi nĩ kwĩyaga tondũ niĩ gwitũ ũrĩa nderetwo hana, yani ndĩ part ya mũciari tondũ nĩ ndeithĩtie baba tũgateithania na aya angĩ. Acoka ũgakwĩra ndũrĩ waku? Ndirĩ wakuo. Mami akĩnjĩra hatirĩ ũndũ ta ũcio na ngĩiganĩra. No 206 nĩ manjirie planning ya ũhiki wa my brother ũndateithagia na ngĩikio nja, though nĩ ndapromisetwo ngĩikio nja na ngĩdecide nĩ ngũthamĩra Naivasha. Na ndathama na ũhiki ũgĩkwo tondũ wekĩtwo August. Ngĩhoria thimũ ciakwa na ngĩikaria. Ndĩrĩ ona family yakwa na tũkĩanjia kwendia keki twendagia. Na nĩ twateithio nĩ family fulani, reke tuge nĩ ta nyũmba matũhete tondũ tũtiahotaga kũrĩha. Na mũthuri wa mũciĩ ũcio akorwo nake mũrwaru. So mũthuri ũcio akĩnjĩra we nĩ Ngai ũrakũrehire, ũrĩkaga ũrĩa ndakwĩra na nĩ ndĩmenyaga nĩ atĩa. Ũmwe wa ciugo ciake nĩguo gwathire nginya hĩndĩ ĩrĩa akuire tondũ nĩ acokire agĩkua 208. Na rĩu akua haha naho akĩanjia mathĩna tondũ mũtumia wake nĩ anjia kũ-demand arĩhwo nyũmba yake ihinda rĩothe ndĩraikarĩte. Na mũthuri ũyũ nĩ ani-promisete nĩ akũnjigĩra wĩra. Na so ndingĩahotire kũũria tondũ niĩ twaragia na mũthuri, no mũtumia nake nĩ okire nake akĩnjĩra ĩhĩ nĩ tũtirithanie. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndathiĩte nganjia rĩrĩa mũthuri ũyũ wakwa nĩ ndathire gĩthĩnjĩro kĩa Naivasha. Na ngĩanjia kũrora nĩ atĩa ingĩka kũu
tondu wira wa keki tutiari na capital njiganu koguo mutumia ni iganaga kwendia twageria kuruga ni kwarema ni undu wa capital no kunyiha so na ngijoin githinjiro 2009 na ngianjia mawira ma gutindika ng'ombe ndika ni ku understand ni mundu akagura ng'ombe kuria kugura wokoya ngari kana nduthi ukamigira ugoka maguru na so ngianjia wira ucio na ciana ciakwa no ciathia na mbere na cukuru na okay uguo ndiraria ciana ciakwa ni ciathire kinya past form 4 o cukuru njega no riu haha wira-ini niguo ndanjirie mathina ngiruta kuma 2009 until 2014 hagioka mundu akinjira aca tia utinda ukirutira kila mundu ni urirutagira na tugikibanga na uria wira ucio na ndarora na maitho ni mania nyendete pio na niaugaga ni anyendete na ni ndonete nda chief tondu ti andu aingi metikitie mamukuhagiriria ni undu wa urume wake ari mundu aggressive na gukuma mundu na ki no kurugamagira kinya ng'ombe ciake tondu ari na ng'ombe arithagia na arithi na kumenya agura ng'ombe uria cigukinya githinjiro aguraga area cia Gilgil na kundu kungi kuingi na so reke njuge mundu ni ehenagia tondu ndonaga o mbica njega na ria ndamwiraga uria ndirathomithia ciana kanja kinyia form 4 ningagutwarira college na hindi no yagikinyire ni mwana wakwa wa mbere akirikia form 4 that is 2013 na ngĩoya ndĩmũhe mwaka ũmwe acarie kĩbarũa nake ũrĩa ũngĩ nake form 3 akorwo nake eka form 4 na nĩma mwana wakwa arĩ na C first born tũgĩcaria cukuru tondu endaga nursing tũgĩcaria cukuru tondu endaga nursing no ũyũ ndekire atĩ ndakĩonire promise yake na ndiamũrandũrire tondu tũtirĩ kũndũ twandĩkanagĩra how in between 2015 brother wake akĩnjiguĩra tha akĩnjĩra ũrutaga wĩra nĩngũkũgũrĩra ng'ombe na haha nĩho rũgano rũrĩa rũnene rwaingĩrire na rũrĩa rwacokire ku affect kinya mũciĩ wakwa akĩngũrĩra ng'ombe cia mbere 22 na ngĩthĩnjĩra o ũyũ brother yake tondu nĩwe warĩ na order ahetwo kwa NYS no haha nĩho hekuma ngĩthiĩ trip igĩrĩ ya gatatũ ũrĩa akiuga ndigũcoka kwenda mawĩra mau manyu rĩu tũrĩthiana na tũgĩthiĩ nĩ twagĩra ng'ombe kinya na gũkũ mwena wa Migori so nĩ ndacabaga mbeca ciakwa nĩguo thomithie mwana wakwa na mwana wakwa already ndamũcarĩirie cukuru Mount Kenya na ngarĩha down payment so nĩ ndarĩ na ngiri 55 na igana na mbeca ingĩ no ciana ciakwa ikĩrĩkia cukuru ũmwe arĩ na balance ya 62,000 ũngĩ arĩ na balance ya 22 na ha thirikari nĩ yatangathĩte itirarĩhwo so nĩ ndeciragia nĩma itirarĩhwo after gũcaria college nderirwo no nginya irĩhwo na ngĩkĩrĩha ndĩna hope tondu ndĩna 55,100 nĩ ngũtindĩka na wĩra no ndĩraruta mũthuri ũyũ nĩguo ndathire ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ nĩ ngũthiĩ na njoe mbeca ciakwa tondu ndacabaga njũa na rĩtwa rĩake na kĩnja atirĩ na thĩna thiwoe no acokire ndandirĩ mũthenya ũmwe agĩthiĩ na akĩoya mbeca icio na niĩ ndathiĩ secretary wa kũu kwa njũa akĩnjĩra tũtirĩ mbeca cioneka nĩ tũrĩkwĩra nĩ ndaninire ta mweri mwana wakwa nĩ okire Nairobi nĩ tuonire college na ndirĩ mbeca no nĩ ndacokire ngĩkomba mũndũ mbeca ngiri 22 ngĩmwĩra nĩ ngũgũcokeria no kaĩ ngũtware kũrĩa kwa njũa wĩigue rĩrĩa makarĩha mbeca barothi mbeca icio rĩrĩa ndĩracaria gwacokire gwĩtuĩka mbeca ng'ombe iria ndagũrĩirwo nĩ mũthuri ũrĩa ng'ombe 44 nĩ ndaiya ngiri 400 atawaiya na rĩu ng'ombe ici niĩ thĩnjaga ngamũnengera we agatwara na kwĩ hĩndĩ guokire icio youth service mbeca ciao nĩ ciarehe thĩna we akĩnjĩra matirĩhĩtwo to mbeca ciĩna thĩna so nĩ hanjirie tondu nake mũtumia mũthuri ũrĩa wothe tũreka nake nĩ arathiĩ na akera mũtumia wake nake wake agoka gwakwa ngĩanjia kwakiucwo ũmaraya ngĩanjia kwakiucwo nĩ ndĩraiya mbeca indo iria ndĩragũra nyũmba gwakwa ndĩragũra nacio
uria mundu ekaga shopping wagura kindu rucio ngathie kurumwo ngiragwo ndiaikara maica matari makwa ni ucio uratwarira na ni gwaku na gatagati-ini gaka ni mambarothi handu hakinyire tugicamania na my brother na ni endaga mbeca akira mundurume angiima na mbeca ciake ri citwaragwo njohi-ini na umaraya na ndikuuya undu ucio no undu ucio ndwaikarire ihinda inene utani affectite ngikora ni ndanjia kunyua no undu wa uria watuma nyingire njohi-ini mbeca cindaigirirwo 400 na ndatunywo ciakwa na matumbo ndahetwo na mitwe ni ndarihio 28 na ndari na 50 riu ndoete o citeithie mwana wakwa ndarihirio na ni moi ndinacio tondu group ira twoyaga nio manjoinithitie so njohi ndaingira haha ngiplan mutumia uyu ndina 400 na ndagurira mumaraya broti na mwana wakwa ni ara struggle by the way na mwana wakwa first born thaicana tungimuria thimu nae ndanjoyagira niki ni undu ni akuire riu maundu maya ni mani ndagurire mumaraya broti no so ni kuingira wakwa kwa njohi ndendaga muthenya umwe ngi decide to ndire mundu ingihota kweretha ri ni ndambite ngathi kwi baba ngamwira uria gwathie na ndacoka Naivasha akinjira ndumira 6,000 offset karundi na koi na niguongerere 20,000 ya ndacokire ngikora undu ucio ndurahanika na ni kaundu kena sequence yakwa ni anjirira na ndurekika yona ndire na mundu wakwa decide riu uria ngwika to ndihota kuiguithia na uti mundu ndiraiguithia na maundu maria nda promise to ni brother yakwa ni ma happen no kwiyuraga ngwiyuraga to ndingienda kuona mwana wakwa ateguthoma so ngithie ndimenya uria gwathire handi ndathire kugura ndawa ngikorwo ngwikirite nguo ugaria kijana wega ni wajia ngwenderia ndawa no wikirite nguo ugaria ndio ndenda kugura ndaita Dawzini njikire njohi ho njikire ngirathi na nyue so akihana ta akinyita no umuthi ndoi niguo gwathire after sometimes my brother ni acokire aturite gicagi agioka Naivasha na akihurira thimu akinjira my mom na my aunt ni mandogaga ngikimwira ndeto ta ici kuheana ri ukatuikare thi twarie mucemania twabangire we na sister yakwa matiokire no niguo kire events ingi anjiraga na maundu maya makahanika one thing muhiki uyu niguo nyambe ndimuone ambaga akangora nyumba na kiroto na akandesa muno ngianjia gukoragwo ni andu mathecage na tuhiu na ndire riu mundu akwa tona mutumia kwena anga nene muno uria ndiaraicite umuthi nani ni ndokaga riria ndireka ati ngakorwo ndina marakara muno ringi ngoya kindu ngenda kumugutha so ni ndagereire maundu mari maingi muno gutware tukinye 2018 na gutiri undu ona umwe nderirwo ni andu utara happen thiini wakwa so mundu ni ariganagirwo maundu ria ndahanikirwo ni maundu ri ndikahinde imwe tuikarite thi twina kairitu gakwa gakienda gucoka kigwa ndonire mwana agitheca ngo na tuhiu so ngiguthuka ngioya kahiu karia ndonaga kau aria ari nako guoko na ngimucongera kahiu no kigwa sorry no thutha wa gutinangia kigwa giki ri ndatinirie kiara giki na ngigwa thiurura na ngirigika ndacokire ndarora thaa tonde ni TV tweroragira ndokirire thaa imwe na kindu ngikora mwana no ni arorete na yona ndana stand uria gwathie no nyina kangimwira ite ni ndwire gucongera mwana wakwa kihiu ndetema na so barothi ngiaga mundu no morarugama nanie na gwiciria ni ndajoini njohi na muno maingi ndatinda na kuu njohi-ini na ndoka gukira barathi wira ri ndikahinde imwe ngari arugamire kienda kungutha muthuri wari mukuru akinjira oko ni kwenda urenda gukua ri ingira ngari thi nguteithie thina uria winaguo handu ha gukua nimwanie ndie na thina we niwe wina thina ndukuroraga bara na so ni maundu maingi mahanikito ningiokirire nyumba handu ha guthi kioro na kioro kiari nyumba nyume nja njikare nja ta mathaa meri so ndoka ngukorwo ndi mumaku muno to mutumia ndimutigire toro na mwana hindi ciana ciakwa aya ngime umwe college na umwe handu araruta wira
so ngianjia kuhanikira ni maundu niguo da mutumia akwa nionire ndangĩmbĩa maundu maria mahanikaga na hwaini umwe ngikora ni mathamire we na my first born na last born to mwanake umwe wakwa ari Meru na uria ndeciririe ni undu wa kufail guku ndambire ngicoka o njohi-inĩ ĩno nyuma mathama makuherera mathie Sam Peter we no dinamenya ni ngucoka kumenya muthenya uyu ungi okay bothigire hau tukuba gwikiria muthikiriria ni thiini wa Testimony Monday guku ni gwa Kigosho FM ni mucii waku wa thayu mucii wa nyimbo kirigiriro na mwihoko mathaa 24 jitego burundi wa thayu thaa igiri ni weyo tukwamba kuruga ithaa no ni tugucokerera thutha kuri ha bill nikitwe live kule Facebook kwatukira Kigosho FM Kenya page twi live kule YouTube Faruthi wa thayu FM. Mushi wa thayu shababu dhani shasheni yako nabadilika umanya irofi matura mode unanikereria Kigosho FM 98.6 FM. Limited, a touch of fulfillment. We mwaga muthikiriria wa Kigosho FM marito makwajito Paul Oiganjo komo kwa Brick Homes Limited. Undu wa mbere ukigura mugunda ni kwamba kuona na gutigirira kiria urenderio ati kiriho naguo undu wa keri ni wambe uthuthurie kugerera gwika search na wina maundu macio no hinya gukugio wara moima mataro ma wonjoria ukireherwo ni Brick Homes Limited. Ukienda kuingilia na Brick Homes Limited mahurire thimu 0768822033 kana masherere Jewel Complex Thika Road gorofa ya keri room number 219 hakuhĩ na TRM. Eno nduthi nä njerå biå må the no nä we ndarehera ä no nä yaku ä no nä yaku må the tuitha cunjä wako wĩhotanĩre nginyagia mirioni 100 ũhingie iroto ciaku theka roto o rĩu ũheo mweke ũmwe free thĩinĩ wa Mashujaa Jackpot Jumamothi ĩno harĩa ũhotanĩra mirioni 1 ũcoke wongererwo 250 cia gũtuga shujaa waku jiamini cheza loto tuma shilingi 50 kuri pimbo 77700 account name wekire Kigosho jiamini cheza loto. Competitive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kuamukira kurugalia shosho itaskiza thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *811 *394# leo *811 *394# wamukire skiza ya kurugalia shosho. Egaima hida mothe no guone enjoy. Oh yes, hii no igwetiati Brick Homes Limited ndio makoreheire Vine Gardens Phase 2 makutano mwa ya kilomita mwetu kuma Nairobi
Nairobi Sagana Road. 50 by 100 ni 320,000 ukigura kashi na hena installment ya kuajia mieri 3 ginya mieri 12. Shiena taito na iturumete barabareno jero ya Kagio Mwea Road na kwena maena vitima. Ware ha deposit ya 75,000 hauhangi ukatirivyo kahora. Oho, no marina Vines Garden Phase 3, 20 minutes on kumana Nyuki Town, wahe toka Olpajeta Conservancy, ohau edana na kwena maena vitima. 50 by 100 ni 125,000 yukagura kashi na no urehena installment chia kwaji ya mieri 3 ginyagi ya mieri 12. Ravatara oko iga deposit ya 30,000. Sherera Brico Homes Limited, Jewel Complex, second floor, room number 219, kurigania na TRM Vicar Road. Nimone 0721 077 077 kana 0768 822 007. Kigosho FM. Oshiwa nayo. Orabikerenya. Kigosho FM. Nditi hahotho kugerera maya ona guikara na andu aya kumombereria ri marito thengi muno wetagwo mirimo haki baro wetagwo nditi hahotho rwatukinyeria thaa 2 na ndagika 9 mitambo-ini yaku ya Kigosho FM guku Nairobi Aqua Plaza Ghana niko turakumemerekeria turi ikiwa ni muciĩ waku wa thayo kirigiriro mwihoko nyimbo 20 kana mathaa 24 hamwe na kiugo gukorwo kiheo o guku tuthini wa testimony mande nyite ubarothi wa thayo mugeni wakwa etagwo Anthony Kumakona mwana wa Naivasha rugano rwake ruyuire kihana kimako na moro wa bakansi geitheka rajira tia ngari-inĩ ĩmwe na neighbor wake anĩrĩirie Kĩgosho tũrathiĩ agĩthikagĩrĩria testimony ngari-inĩ ngakĩmwĩra ndakĩmũria etagwo atĩa akĩmwĩra nĩ arerorera anjĩra ũyũ ahana kũngũtha mũnguhĩrĩrie nĩgetha akĩongerere volume ĩyo wega mũhote kũigua inyuothe ngari-inĩ kana agĩkunyĩre ndereba maũndũ nĩ wanja kahũa-inĩ na nigetha njuke nguhe Brico Homes ndenda tũrĩkĩrĩrie na Mr. Anthony tũgũthiĩ gũtwarĩte na ihenya nigetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria twĩ live kũrĩa Facebook o hamwe na kũrĩa YouTube. Facebook nĩ Kigosho FM Kenya, YouTube wethe barothi wa thayo
nĩ ũkuona twĩ live. Na thank you kũrĩ we ũrerorera na ona gũkĩhũthĩra data ciaku gũshare video ĩyo. Tũgatĩĩa ũndũ ũcio mũno, ningĩ wĩ wa mwanya mũno makĩria. Mr. Anthony, tareke tũgerie kũhĩka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩ ũndũ wa mahinda. Okay. Nĩ mathaa mana mathiĩ. Nĩ mathiĩ. Watigĩrwo nyũmba ĩna kĩ? Ndatigĩrwo indo, tondũ ndatigĩrwo itanda, ndatigĩrwo itĩ, ndatigĩrwo TV, ndatigĩirwo indo in short. Na ngĩikara ta mweri mũgima. Indo ici imwe nĩ ndaneanire. Na njuge haha handũ ngorona ruo, tondũ nake ũrĩa ndanengerire tũtiaririe mũno, na nĩ anjĩrire maũndũ marĩ maingĩ mũno ngĩmenya maũndũ ma kuoĩ. No athire kĩra mũtumia auga nĩ egũkũnina. Ngũcoka kũmenya rĩta. Akũnine? Niĩ ndauga nĩ ngũnina mũtumia, na nĩ mũtumia ũrĩa ndanengera indo, ndane TV, ndane decoder, na ndane stand ya TV, tondũ TV ĩyo ndagũrĩte nĩ ũndũ wa mwana wakwa mũkairĩtu. So tũcoke haha ndakora nĩ mathire, nĩ ndacoka njohi-inĩ. Na nĩ ndacoka 2017 April he my cousin ũthikĩtwo gwitũ. My brother akĩnjĩra aca, we nĩ wongĩrakuire, nĩ ithuĩ tũramenyire ũrĩa kũrĩ, na anyonagia mami na my aunt nĩo marenda kũnina. At the same time ngĩũka kũmenya noguo athiĩ akera mũtumia wakwa, hama ĩno ya mbũrwo nĩ yaku ĩracokio, koguo wĩmenyerere. Na rĩrĩa kwa hapenire ũũ, nĩ ndacokire, reke njuge ũrimũ wakwa, mũtumia rĩrĩa onire ndikoya indo nyũmba ĩrĩa atigire nĩ anengeria my brother ũyũ. Na after ruo rũingĩ nĩ ndathiĩ ngĩmwĩra, ngĩmũgeria kũmũtarĩria maũndũ marĩa mothe ngereire. Na ngĩkora mothe nĩoĩ, no gũtheka aratheka. No akĩnjĩra, nĩ ngũkwĩrĩra ndungata ĩho ya Ngai, ũthi harĩo nĩ ĩgagũteithia. Nĩma nĩ anjĩrire nĩ acokete akericũkwo. No rĩrĩa direct ndathiĩ nĩ ndateithĩkire na njĩra ya gũkora mũtumia wake kanitha ĩyo, na ngĩkorana na ndungata ĩno. Na nĩ anjĩrire ndĩrenda ngũtũme mũciĩ, ũthiĩ wĩre mami atige gũcoka gũkũroga. Na my real mom na my aunt, na agĩkĩhe chain ũrĩa yothe ĩkoragwo ĩgĩthiĩ. Barothi nĩ ndeyũmĩrĩirie na ngiuga nĩma nĩ ndĩire thĩna biũ, nĩ ngũthiĩ. Na ngĩthiĩ ngĩkora baba, ngĩmwĩra ndirenda maũndũ maingĩ, mũciĩ wakwa ndũrĩ ho, no niĩ ndĩrenda gũcaria Ngai. Nake mami ndarĩ kuo. Rĩta nĩ ndacokire na ngĩgeria ũrĩa ngũtarĩria mami ũrĩa njĩrĩtwo. Nowe agĩtuĩka wa kũrakara, kũnegenia na kĩ. No ngĩgeria gũcaria thayũ, tondũ nĩ ndetĩkĩtie aria ũru no nguona ũru. Na so ngĩgĩcoka nĩ ndonania na ndungata ĩrĩa ndiũtinda ngĩmũgweta, tondũ niĩ ndionaga ĩkĩenda kũgathĩrĩrio. Na in fact ũrĩa anjĩrire ngĩona mũciari ũĩ maũndũ marĩa mothe ndĩragera. Tondũ ũrĩa anjĩrire ndekorire no mbu ndaugire. Na nĩguo ngĩe decision ya gũthiĩ ndambĩte, nĩ ndatiga njohi, na nĩ ndahinga nyũmba, na nĩ ndacirithia Ngai, na nĩ ndandĩkĩra Ngai marũa. Ndamwĩra rĩu tiguo twarĩkanĩire. Ngai rĩu? Niĩ ndarĩ mwana mũgĩ mũno ndĩ primary. Ndahikanirie tene mũno nĩguo ndikaneingĩrie ũmaraya. Family yakwa ndũgamĩte nayo nginya itarĩ wĩra, ona indo itũ mendete ndĩmĩte. Nĩ Ngai ũrandĩkĩra marũa ũguo? Ngĩandĩka, no ngĩcoka rĩa mũico akĩenda ngĩmwandĩkĩra ngĩmwĩra, na nĩguo menye nĩ ũkoragwo kuo rĩ, ndĩrenda ngome, njũkĩre, tondũ ndanĩte mweri itakomaga. Na so rũcinĩ rũngĩ ngĩthiĩ na ngĩona ndungata ĩrĩa. Wonire toro? Nĩ nguona na ngwĩtwo nĩ thimũ. Nguona ngwĩtwo nĩ thimũ. Ũguo mwarĩkanĩra karĩkanĩro? Na nĩ ahingia. Nĩ hahinga. Ngĩtwo nĩ thimũ, ngĩthiĩ ngĩona ndungata na ĩkĩndarĩria. Na rĩta nĩ ndacokire rĩu ngĩmenya maũndũ opposite ũrĩa itoĩ, tondũ maũndũ maya my brother aranjĩraga rĩ, we nĩwe ũmoĩ. Na nĩ aheanĩte mangĩ including nĩ nyunĩkĩte magũrũ, nĩ njohetwo njera, na ndiohetwo thũ, rĩu nĩ ndĩrohetwo this year, no hĩndĩ ĩyo ndiohetwo. Na ngĩkĩanjia tũkĩanjia gũthoma nao, na ngĩmenya maũndũ maingĩ mũno, no ndirĩ wa kwĩra, na ndirenda mbara. No August 2018 nĩ kwaumĩrire ũndũ my brother agĩtuĩka ndegũthoma kanitha ĩyo, na reke tuge nĩwe weingatire kũringana na maũndũ marĩa marivĩrirwo nĩ mũndũ warũgamire. Na kwarĩ 12th
So 14th ngĩũmĩrĩria ngĩthi gwake ngĩũria mũtumia maũndũ maya mothe mũranjĩraga na ũrĩa ndĩraiguire na ũrĩa rĩu njũĩ kuma ndaingĩra gũkũ nĩ atĩa. Mũtumia nake akĩnjĩra we ndũĩ mũrũ wa nyũkwa, augaga akahurũka wakua na nĩ wĩtĩaga tondũ we nĩ mũikarĩte na mũtumia waku nao nĩ makuithĩtie atumia. He brother ciakwa igĩrĩ ikuithĩtie atumia. Second no ngĩũmĩrĩria nĩ ndĩtĩaga. So ndirĩ ũndũ ingĩekire no nĩ habuatithanirie. Mũthenya ũmwe later my sister akĩhũrĩra akĩnjĩra ndũkagie my brother rĩngĩ ona ndũkoragwo wĩ wa baba na mwena wa mami nĩ moĩ na ndiũĩ nĩkĩ matarĩ makwĩra. Barothi nĩ ndacokire ngĩandĩkĩra mami message ndĩ mũndũ mũgima na wanjĩra ũcio tũkorwo nake ti baba ndikũmaka. Though nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩra ndarĩraga ngĩandĩka message ĩyo na ndamenya baba ndigũthiĩ gũthũkia family yake. Nĩ last year August. Barothi nĩ ngereire maũndũ maingĩ mũno na so nĩ ndacokire na ngĩthiĩ kwĩ mami na ngĩmũria andĩ to ũmũthĩ tondũ kwarĩ October. Mami akĩnjũria ona ingĩkwĩra ũciarĩtwo nĩ ũndũĩrĩ ũngĩka atĩa. Later ndathire ngĩkora mami maũndũ marĩa mothe ngereire nĩ aheanĩte. Ngĩmũria mami na ndirĩ ndakwĩra ũhoro wa gwakwa mũciĩ waheanaga nĩkĩ. Agĩtuĩka so bitter. Barothi njuge ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũmĩte njũke nĩ ndutĩte na andũ wĩra ngakorwo detressed niĩ ngĩĩra hihi to rĩngĩ tiguo to mũndũ nĩ akũne mbeca ciake na ngatwara kũndũ ngarĩha ng'ombe na ngaikũka no mũndũ ũcio angĩkaigua mũndũ ũrenda kũndeithia na wĩra amwĩra no ũcio nĩ mũici. A story in hand he mũthuri wandeithĩtie last year kahe order handũ na ngĩanjia gũ-supply nyama no aikarire handũ hakiuma kasoro nini nyama igĩkorwo nĩ ciathũka ng'ombe ĩngĩgũthwo nĩ ĩgĩaga maĩ. Athire akĩrwo ndĩ mũici na akanjokerera tarĩ ũndũ na nĩ mũndũ tũaine. Njuge kĩrĩa kĩratũmire ndĩcirie nĩ ndĩraigua thĩinĩ wakwa ona tiga nĩ ndungata ĩrĩa ngoragwo nayo na ndungata kũrĩa mũtumia wakwa athomaga na tuge ona he hĩndĩ ndanandĩka message ngandĩkĩra Bishop Jane Kĩng'ori na Lucy wa Ngũnjiri na in fact yarĩ nyandĩka ndiũĩ kĩrĩa mũtindaga mũkĩhunjagia na mũndũ ta niĩ arenda gũkua no ndandĩka itandĩkĩte Lucy Ngũnjiri akiuga we wĩna mĩbango ya kũũraga rĩamba ũtige ũthikĩrĩrie nĩ ũkũ-decide kana nĩ ũkwĩyũraga ndauma studio. Na so nĩ ndacokire ngĩmwandĩkĩra na he madam wahũrĩire. Njuge kũmenwo kũu kũigĩrĩrwo igenyo kũmenwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao na ndanarũgama nao na ndirata ũndũ wa kũrũgama na mũndũ tondũ gũciaranĩrwo na mũndũ ona andũ managa gũteithania. So ngaigua ruo rũingĩ no Ngai nĩ mwega tondũ this year ndĩrathire njera o kaũndũ ga kũigĩrwo though ndateithĩtio na mbeca icio ndacokire gũtuĩka nĩ gũkon na mũthitangi nĩ oĩ nguohwo mĩaka 2 no ndohirwo mĩeri 2. Ndauma njera ngĩkora indo ciakwa nĩ ciairwo ciothe. Currently ta rĩu kĩrĩa ũguo ũrona nĩ kũheo hetwo nguo ici ngaheo gwa gũkoma ngakorwo ndirĩ wĩra no ndĩ mũndũ ũngĩrutĩra wĩra. Rĩu ngiraga rĩngĩ nyũmba ngauga no hote biacara ta ĩno ngeka budget ũguo. So niĩ no nyende kuga tondũ mũndũ no akorwo ahĩtĩirie andũ na ndoĩ niĩ mũndũ ũngĩkorwo ahĩtĩirie andekere tondũ ndiũ ũrĩa ndekire andũ. Tata ũguo ũkĩgweta rĩtwa rĩaku niĩ ng'ania wa ng'ania nĩ Anthony Mwangi. In fact no nyambe njĩre my brother ndirĩ na issue kana ndĩ wa mũciĩ ũcio kana ndirĩ no nĩ nderetwo na standard iria ciagĩrĩire tiga nĩ issue cicokete kumĩra. Ingĩkorwo ndanahĩtĩria mũndũ arĩ mũciari wakwa brother ciakwa no hoe msamaha no njoke njuge maũndũ marĩa mangĩ ndekorire harimo ta haro cia nyũmba ndioĩ ona nĩ hĩndĩ menyete. Na barothi kĩrĩa gatũma menye ndirĩ nomo ndokĩrire ũtukũ handũ ha gũcoka toro ngiuma ngĩthiĩ toll station Girigiri kuma Naivasha nĩgetha ũmenye wĩna ũndũ ũrakũgia. Ngĩgwa thĩ ndagwa nĩguo ndateithirio nĩ
turera akinungira kandi mu already ni ndatigite na ga decide kuhonoka throughout no ni nyendete Ngai noguo ni mabuku ndina muhanda aruta wira na mugathi ngandika verse no muthuri undi akwa tauta nake angionie nyandikite verse cia Bible akunuma muno ni uri wahonoka ndi muhonoku barothi ona wahonokire finally pio ndi muhonoku no mbere ni ndahonokete na ngagwa neguka ndathie nyumba ya Ngai ndaumira maundu maria ngucamania namo ni madona ta gutari Ngai one thing okoni ucio twaruta wira nake ni akunjuria to ni uragithire kanithari ni murarihirwo yakinyire handu atua kundiha mbeca akanjira icio na ingikurugira na nyungu ndungito riu tunde no matha maitu ni mathira uguo kuri mamu wanyu kuri aciaria mami eho baba eho North Kinango handu hetagwo atia mikaro maririe me mikaro nie no hoe muhera he mami na baba hangikorwo hari undu ndanahitia na no mage kundeithia no ni manjoe ta mwana ta ciana iria ingi maundu maria ngereire ni maingi no makahana tari gukenererwo ni ndahoya msamaha barothi no nyende gu communicate na mwana wakwa etagwo Justin Mwangi ndaragia nawe ona tungihura thimu thaa ici ndangioya no nyende nie wendi wakwa kuma unini wakwa wari gutura na family yakwa riu umuthi ndiri na family ni kuheo gya kuria gya kunywa ni njigua ruo mundu wothe ingikorwo hitiire na my brother turi atandatu koguo acio ngi ni atano no wende mucokano na mutumia wako ona wakite out muno na tukawaka na ndungata yakwa na ndungata yake na ni ndirikana hindi imwe ni ndandikire Bishop Jane King'ori na ngihurwo ni secretary kingirwo njuke kinya Kayole okay aya riu ukumwira atia mutumia ucio wako no ndimuhoire msamaha tondu nima ni ndekire maundu maria itoi na hi kungikorwo kuri mangi ndoi ni ndahera ndi mbere ya Ngai iri turi mwitaga Gakena iri ungimwita umuhoya muhera naria etagwo Elizabeth iri tore kumukenia mwetanaga mwendwa kana ndamwitaga Dia mwite oguo Dia Elizabeth hari uri ungikorwo ni urathikiriria kigoco ni no nyende tucoke uria twari tuohanire twage gwiciria thabari iria tugerete ya mathina utharie maandiko mau ma maundu maria njikite na family itu icoke ni ndiraigua ruo ndamenya ciana ciakwa taru gutire uri ahana na gutire unjaragiria na no nyende gucoka position yakwa ta muthuri wa muci ucio ndimateithie thank you muno makiria Anthony kuma kuria Naivasha na noigo muthuri uria arangire ka ngoro ungimona uthio wake roneka wina kiha muno no mundu wothe umenyanite na Ngai ni kuri thayu ukaga uheanagwo ni Ngai tondu ni mumenyanite nake na koguo nijo ni tuko tukeneria mundu gwitwo Anthony gukorwo ngirumirira muno na kungihotekeka wendi witu ni korwo wacokana na family yaku na ningi kuri acio merwo pole baba wa Anthony na mami wa Anthony na brother yake Anthony ni ahoya muhera aikorwo hari mundu ahitiirie gatagati kanyu na aria angi othe mamui kuria naruta wira Anthony ni ahoya muhera na ngwahoka muhera ucio ni wake na mukumuohera na makiria mothe kigo kia mwisho Anthony ungiuga tukirikia kigo kia mwisho no njokeirie kigoco ngatho tondu reke njuge maundu mahanikire no njuge brother yakwa koragwo ari kigoco tondu ndokira rucini kuma haria wira wakwa warugamire ngikorwo ndina tuhiga to ni ndirendio ya mahiga hinguragira kigoco Ngai wa mbu wanjihia ngurokire uretwo Njomo Nuna Njomo tugatwarana na Wakarura nawe na Mukui na Mwangangi kinya riria ndiona to njokerie Wakarura wanyu tu ngatho ndanamwandikira message na agacokia na ndari undu wari muritu muno koguo ni ndeuragia thimu ino yakwa ketangiandikwo message no mundu tu nyone ni ndi mundu hihi ungimenya ndimucokerie ngatho na ni ndauga mundu othe ngikorwo hitiirie anjohere ningi mundu ngienda kuna nawe no akukinyire no anginyire
no ahurire thimu na 0721 11 98 18 cokera rĩngĩ 0721 11 98 18. Okay. Thank you mũno makĩria Anthony, na kũngĩkinyanĩra no wone wĩra mwega ũngĩhe Anthony kũgerera namba ĩyo no ũmwarĩrie. Nĩ thaa 2:25. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũtua ceceni number 1 ya gospel thĩinĩ wa Kenya, Nairobi, Kiambu, Kajiado na icigĩrĩra